President Uhuru Kenyatta is determined to give this country a legacy, namely a victorious, decisive fight against corruption. And of course, we all welcome the new currency. Personally, I wished this had happened before. Majority of Kenyans are happy with the new currency. And I think I want to congratulate Central Bank Governor, who is actually, I've seen you describe him as a monk, and he's actually exhibiting all the virtues of a successful central banker. In the next few days, in the next few weeks, I think Kenyans expect action, real action. Literally, that's where the rubber will meet the road. And as a leader, avoid sarcastic comments. Know that this matter goes to the foundation of Kenya as a nation state. And if you want to support the fight against corruption, don't be sarcastic. Nĩ mbara nene na nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo mũno mũno nĩ mheshimiwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake. Na kaũndũ gaka garetwo demonetization, kana gwĩtia na gũcokia mbeca iria ngũrũ na kũrehe mbeca njerũ, nĩ igũtuonia nĩ acio maraigaga mbeca rungu wa mĩkondoro. Na nĩ njũĩ rĩrĩa ũkũigua ĩgĩkaya, ũmenye nĩ nũme. Na nĩ tũraigua andũ magĩkaya na nĩ tũramenya ona ũrĩa tũreragwo atĩ nĩ andũ ana mena mbeca ici na nĩ andũ ana mena mbeca ici. Rĩu rĩrĩa marũmwo, nĩ tũramenya nĩ acio marakaya na ti ũrĩa andũ amwe mareciragĩria.